Hindi ya icera riake thoko-ini ya Ngaro, mũmbunge wa Kirinyaga Central Gacoki wa Gitari nĩendekithĩtie kwambĩkwo mĩtaratara mĩandĩku ya gũtigĩrĩra wonjoria nĩ wahingũka thoko-inĩ ĩno, na ĩrĩa yakirwo nĩ thirikari ya Jubilee na gũkinyeria rĩu wonjoria ndũrĩ wanjia ta ũrĩa watanyĩtwo. Ĩno thoko no kinya tũgerie ũrĩa tũtekũthũkia thoko ĩngĩ, ũrĩa tũngĩmethera market ya tũtekũingĩrĩra thoko ĩngĩ to make sure thoko ĩno nĩ yatuĩka vibrant. Gitari augĩte atĩ thoko ĩno ĩna ũhoti wa kũiganĩra wonjoria 200 na kuona atĩ yakirwo na ciringi mirioni 30 he bata ĩkorwo ĩkĩanjia kũhũthĩka nĩguo ĩhotithie gũkũra kwa itũra. Thoko ĩno ngĩrwo ĩtũmĩte mirioni 30 na ĩgũkorwo ĩgĩserve andũ 200 traders arĩa mangĩiganĩra thĩinĩ wa thoko ĩno. Nĩ mĩeri 9 kuma rĩrĩa thoko ĩno yarĩkĩrĩirio nĩ thirikari nene, na rĩu mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ aroria thirikari ya kaunti ĩnyitanĩre na ofici yake mambĩke mũbango wa kũgacĩrithia wonjoria na ũgũri. Thoko nĩ mũramenya nĩ docket ya county government, but the governor is properly advised about ũhoro wa thoko ĩno na nĩtũkorwo tũgĩ-follow up nĩgetha twĩke a proper opening. Makĩruta mawoni ma wonjoria maugĩte atĩ njĩra ĩmwe ya kwarahũra thũgũrĩ thoko-inĩ ĩno nĩ gũthamia thoko ya mũkindũri nginyagia mwena ũyũ. Andũ acio maretwo na gũkũ onakorwo nĩ maketherwo bandũ ba gũkorwo magĩka atĩ makĩenderia mambe moke gũkũ makũrie gũkũ gwitũ. Thoko ĩno ĩna maĩ, cioro nĩ njega, reke njuge nĩ kwega, bakwa niĩ nĩ nyonaga gũkwega kabisa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngaro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku.